TNT Karuri Dynamite kuma itura ria Banana ni ohotani a kimera kia mwaka uyu kia ligi ya FKF mwena wa Kiambu ino ari kaunti-ini ya Kiambu thutha wa kurikia mari namba imwe makiandikithia pointi 37 kumana na bitika 18. Ligi ino irare na ung'ethaniri munene kuona muhotani aratuirwo bitika-ini ya muthia ya kimera giki na iria irathakirwo muthenya wa ira kiharo-ini kia Muchatha kaunti-ini ya Kiambu. TNT maratigirire ni maiyukia gikombe giki thutha wa kuma Kabatia Gifu wa Gifugu na namba 3 United FC aria maronekanaga mari na uhoti munene wa kunina mwihoko wa TNT kuona nio marari na mieke mingi ya kuhinga. Manager wa timu ino Joseph Gathunguri hamwe na Captain Harrison Chege ni matugiriirie timu ino ni kugiginyana na gutigirira ati ni maiyukia ngerenwa ino thengia wa ung'ethaniri munene kuma kuri timu 10 iria iranyitaga itemi. Mwena-ini wake muikarigiti wa kiama kia FKF kaunti-ini ya Kiambu Murisho Gishinga ni acokeirie ngatho timu ciothe uko akiuga ati no meguthi na mbere na kumanyitirira hamwe na kwagirithia ikiro cia mathako kaunti-ini ino. Thengia wa timu ino kuhaicio ngathi nginyagia ligi-ini nene ya kaunti ya Kiambu, athaki ni mahoete anyiti itemi sector-ini ya mathako guku bururi-ini kumanyitirira na njira ya kumarugamirira kimuhuko hamwe na kumagurira uniform na iratu cia mathako iria marihuthagira hindi ya mehaririria ma ngucanio ciao. Ligi ino iria iracokereirie mwaka uyu irahuthika ta mubango wa guteithiriria mbeu njithi kuhurana na waganu hamwe na kuhukia uhuthiri wa ndawa cia kurevya mwena ucio. Handu-ini ha metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Mwangi, Ifurahimu.